Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kanyua Bora, mĩhang'o ya gũikia kura yambĩrĩirie thaa 1:40. Ithurano nini wodi-inĩ cia Evurore na Mũmĩnji mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu itabanĩtio rĩrĩ andũ anini meyumĩrĩtie gũtua matua ma kũihũria iturwa iria ciatigirwo ũtheri rĩrĩa Newton Karish na Duncan Boy mathire kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge. Kanyua Bora ĩrĩ na iturwa ithatũ. Gĩturwa gĩkĩ nĩ kĩrĩ na ekia kura 588. Nĩ kuma na wagagu ceceni-inĩ ya gũikiria kura ya Njarage thutha wa agent wa kĩama kĩa DP Kevin Mwendwa gũtharĩkĩrwo na ngari ya mũrirũkia wa tigiti wa kĩama gĩkĩ onayo yathũkangio. Ũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ ugĩte atĩ ĩno no ĩmwe ya njĩra cia kũgeria kũmaguoyohia. Tũreciria gũikia kura nĩ democratic ya mũndũ na nĩ free gũikia kura. Na rĩu niĩ gũtĩmbia ndakuĩte gũtĩ bribe tũgwĩkaga kama mwana makena ngũthũkia na nĩ mambũrangagira nginya ngari ya ũrago icicio. Mũtongoria wa kĩama kĩa DP Justin Muturi augĩte atĩ ona gũtuĩka IEBC itabanĩtie ithurano ici gũtarĩ na ũndũ ũngĩtuthũra mwĩkũanĩro harĩ ona andũ monekanĩte makĩgeria kũhaka aikia a kura. Makisha atĩ kura na cia gwĩkua itarwo na njĩra ya thayũ yoboreri otena mĩcoro ya kwambia kũhoria thitima na kwĩngĩgwĩrwo nĩ kana takura gwĩkirwo kĩthibũ karavaĩkwo. Wodi ya Evurore ĩrĩ na aikia a kura 26,535 na ceceni 68 cia gũikiria kura. Mũmĩnji nayo ĩna aikia a kura 9,853 na ceceni 28 cia gũikiria kura. IEBC ĩranĩire atĩ ĩgũtigĩrĩra watho wa ithurano nĩ warũmĩrĩrwo gũtarĩ na mũthutũkanio kuma ũikia wa kura nginyagia rĩrĩa ahotani marĩanĩrĩrwo. Shughuli ya IEBC iko swali kabisa, sijaona itiravu not unless ikuje, but pia sisi tuko ngangari tunaangalia. Ithurano nini no citabanĩtio kaunti-inĩ cia Isiolo na Kakamega. Isiolo gĩthurano kĩratabanio kũihũria gĩturwa kĩa mũmbunge wa Isiolo ya mũhuro kĩrĩa gĩatigirwo theri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Mohamed Tubi. Gĩthurano kĩa Isiolo kĩrehete kĩharo ciana igĩrĩ cia baba ũmwe cigĩthima na icoka cia ũteti na itanya rĩa kũihũria ithenya rĩa baba wao. Tubi Mohamed Tubi ena kĩama kĩa UDA nake mwarĩ wa nyina Bina Tubi ena kĩama kĩa Jubilee. Kakamega gĩthurano nĩ gĩa kũihũria gĩturwa kĩa MCA wodi-inĩ ya Kabras ya ithũĩro kĩrĩa gĩatigirwo theri thutha wa David Ndakwa gũthurwo ta mũmbunge wa Malaba. Ceceni-inĩ ya Imbia Kalo mũndũ ũmwe aikĩtio ngono agĩkwĩrwo gũtuthũra ngahĩha iria cingĩthararirie gĩthurano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.